Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra thenema cia bũrũri wa China mwena wa Two Rivers, igongona rĩarĩkinyĩtio nĩ atongoria ngathĩ cia igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na bũrũri wa China, muoroto arĩ kũgacĩrithia sekta ya thenema. Mabũrũri maya merĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra harĩ kũhũra njeki sekta ya ũthaki wa thenema nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ. The ambassador has assured me, for instance, that they are very excited about our Talanta Hela initiative, about monetizing talents. They want to be part of that space. And so I'm looking forward to very robust cooperation. Minister wa mathako na mbeũ njĩthĩ Ababu na Mwamba akĩheana kĩoneki gĩa gũkũria sekta ĩno, augĩte megũkorwo makĩnyitanĩra na bũrũri wa China nĩguo kũgacĩrithia gĩkĩro gĩa thenema gũkũ bũrũri-inĩ. Natarajia kwamba ushirikiano huu kwenye sekta ya filamu utaendeleza uwiano kati ya mataifa yetu mawili, ya kwamba kupitia kuelewa utamaduni wa pande zote mbili ushirikiano wetu utaimarika zaidi, na ushirikiano wetu unapoimarika tutaendelea kushirikiana kiuchumi. Atongoria ya nĩmatũgĩrĩtie thenema cia bũrũri wa China makiuga nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo kĩoya mũhiano ũyũ nĩ megũthondeka mieke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ninatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la watalii kutoka Uchina, kutakuwa na ongezeko ya ushirikiano kwenye uchumi kwa jumla. Kwa hivyo natarajia kwamba sekta hii itaimarisha uhusiano kati ya mataifa yetu mawili. Ngwatanĩro ĩno ya mabũrũri maya merĩ nĩ gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wambatĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri harĩ ũthaki na ũthondeki wa thenema. We envisage an explosion of partnership between Kenya and China. Some of the areas we look forward to getting under this MOU is exchange programs between the Kenya film industry and the Chinese film industry. We also want to see co-production arrangements between the two countries, or between artists from the two countries. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.